Meharĩrĩria maithurano cia kĩama kĩa Jubilee no mathiĩte na mbere kũnyita thing'a kũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Raphael Tuju arutĩte mũkana kũrĩ ahũranĩri a iturwa itiganĩte igũrũ rĩgiĩ gũtuthũra ngũĩ hĩndĩ ya ithurano icio iria igekwo tarĩki 21. Tuju nĩ augire atĩ ateti arĩa makanyitwo magĩcũgĩra ngũĩ matigetĩkĩrio kũnyita itemi ithurano-inĩ icio. Tuju nĩ ongereire kuuga atĩ mĩtaratara mĩrũmu nĩ ĩgathĩkĩtwo gutigirira ithurano icio ni ciatabanio na njĩra ya thayũ, akiuga gũtirĩ mũhũranĩri ona ũrĩkũ ũgatigwo nja angĩkorwo nĩ yandĩkithĩtie na kĩama kĩu. Make it very clear that in those particular areas nobody is allowed to go with t-shirts or any other promotional materials at the place where we are distributing materials, and at the polling stations you will not be allowed inside the polling station compound with t-shirts, caps, anything of whatever nature that is visible that promotes a certain candidate. Nomination waga gukare ndukanere mundu ati ni ndenda guthurana ndiokire nomination utake mukire nomination ko muteithie one tigiti ya Jubilee koguo kai muthure leaders na mwekicua 21st mumere muri ingi andu a Nairobi muthagure mundu ure urenda ni ndirahoya kura iyo na muri twandu wana mukaimara muri yothe tuitwikie kura neguo na ndamwira kuri andu marabanga uria makarehe bara muthenya wa muri 21 yetiguo ugai ni twarega bara